Cukuru wa sekondari wa Gaubatura kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ kwa atongoria matiganĩte thirikari-inĩ macerete makiuga ngumo ya cukuru ũyũ ũrĩa woĩkaine kumana na maumĩrĩra maguo nĩ ũthiĩte na thĩ amu mũigana wa arutwo nĩ ũikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Tumeona kwamba wanafunzi wamekuwa wachache, 141 for the whole school in a facility like this one, kwa sababu zile vyumba ambao havitumiki vitaanza kuoza. Cukuru ũyũ ũrĩa wĩna mũigana wa arutwo 141 atongoria arĩa mathomeire gũkũ maugĩte nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri wĩna gatithio na no nginya ngucanio iria ikoretwo kuo cia ũtongoria cietherwo kĩhonia nĩguo cukuru ũyũ ũcokie riri waguo. We cannot have 22 kids who are sitting for exams when we have so many of our kids going outside the county. So we encourage you to have work hard. Where there are challenges, always consult your teachers, consult your fellow students, have group discussions, and with that, you should be able to do very well. Atongoria aya arĩa mathiĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũnyabara mĩtaratara ya thirikari maugĩte nĩ mekwandĩka riboti ĩgiĩ thukuru wa Garbatura na mĩnengere ministry ya gĩthomo nĩguo kuona ũrĩa thĩna ũrĩa ũgũmĩire thukuru ũyũ ũngĩninwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.